David Kimosop nĩ rĩmwe rĩa marĩtwa manene marĩa merĩga kũgwetwo nĩ rũhonge rwa DCI gũkĩrĩkana nĩ ũmwe wa arĩa manyitire itemi njama-inĩ ya ungumania wa ciringi birioni 63 cia waki wa ndemu cia Kimwarer na Aror mwena wa Kerio-Valley. Wagi wa mĩbango ya gũkũria matũũra marĩa marũgamĩrĩire nĩguo ũcokanĩrĩirie atongoria kuma mwena wa Baringo makĩmenereria ciĩko cia ungumania iria itũmĩte aikari ma mwena ũyũ mage mwĩboko wa gũkanyua maĩ ma ndemu ici cierĩ. Wale wa kufuatana na hiyo Kiingereza na mawakili na nani waendelee, lakini wananchi wa sehemu hii wamesema wakati Kiingereza inaendelea, ile project isihujumiwe, iletwe ijenge maisha ya watu hapa Kerio Valley. Atongoria amwe kuma mwena wa Baringo nĩ methambĩte moko na kwĩra atongoria arĩa maragwetanio na ngukumio ya ndemu icio makue o mũndũ mũtharaba wake. Hao wengine nyinyi mlili nao kisheria, mwenye atapatikana na makosa atahangaika na makosa yake. Gũkĩrĩ ũguo atongoria aya nĩ morĩtie thirikari ĩthiĩ na mbere na gwĩka ũthuthuria nĩguo gũikia ngono arĩa othe manyitire itemi gũkungia mbeca cia thirikari. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.